kwa idea biacara nä rä kwagä nä kä na kä å batiä gå korwo kä rora naguo må thenya wa Tuesday tågakorwo tå kä rora biacara iria å ngä ruta na mũigana wa mbeca nini kuma 5,000 3,000 1,000 atä no wambä rä rie biacara na 1,000 å thereme å hote kuona ũboco waku wa o må thenya na å kä rå gamia nginya bamĩrĩ yaku na nä kä o må thenya wa å må thä thä inä wa studio twä na må geni wa mwanya må no makä ria å yå nä må geni å cemanagia nake maybe wä customer wake nä amå thä inä wa studio twä na muigai wa matunda niwe utucereire na nä tåkorwo tå kä arä rä ria maå ndå maingä må no makä ria agä twä re biacara yake hana atä a gwakinyirie atä na gå korwo ikä ambä rä ria wä ra å yå na nginya kå rä we å ngä enda gå korwo kä ambä rä ria biacara ä no akorwo agä kå he tips ĩmwe kana igä rä å rä a å batiä gwä ka nä getha biacara yaku ĩthereme na oho itanakĩriganĩrwo na tũgagĩkorwo tũgĩcemania nawe nginya mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya Cangarara kuma thaa 4 nginyagia thaa 1 ngũririkania atĩ twĩ live mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Kareithi no tũkorwo tũkĩaranĩria mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Mũngai wa matunda karibu sana. Asante sana. Kohana atia? Kwega biũ. Nyambe ngũnyitia ũgeni gũkũ gwa Kameme TV. Thengiũ mũno ndakena. Tũgeithie. Mwĩroreri wa Kameme TV na arĩa othe marandorera ũhoro wanyu njĩtagwo Mũngai wa matunda nyendagĩria matunda gũkũ Zimmerman na ndanyita ũgeni gũkũ Kameme TV na ndakena mũno. Yes. Asante. Mũigai wa matunda. Wa matunda Zimmerman. Yes. Nĩ Zimaha. Hau PCA kanitha-inĩ wa PCA wakinya kanitha-inĩ wa PCA hau gate-inĩ nĩ ũkũnyona hau ũguo na iburi. Okay. Nyendagĩrio handũ bara-inĩ karũthingo-inĩ ga kanitha hetwo nĩ kanitha wa PCA. Okay. Nyendagĩria. Very nice. Na rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene? Rĩtwa. Nĩ rĩũĩkaine mũno. Ngai. Probably andũ makaga gũkorwo makĩmenya thura no rĩtwa nĩ rĩũĩkaine. Mũngai waciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo Nyandarũa. Ngĩrerwo nĩ cũcũ. Ndererwo nĩ cũcũ rĩu rĩ mami arutaga wĩra Naikuru rĩu ndareragwo nĩ cũcũ mami Naikuru. Mami agĩcoka agĩthiĩ rĩu kwa baba kĩrĩa Kiambu. Okay. Gĩcoka rĩu ndĩ standard 4 nĩguo ndathire Kiambu. Rĩu ngĩthomera Kiambu rĩu nginya standard 8. No njiarĩirwo Nyandarũa na rĩu mũciĩ rĩu kũrĩa ingiuga nĩ mũciĩ no rĩu twakiumire rĩu gwa cũcũ rĩu ingiuga nĩ Kiambu Gatundu South there. Nĩ wahotire gũthiĩ na mbere na mathomo? Mathomo aca ndakinyire standard 8 nĩ ũndũ wa tũmathĩna ũguo kinya standard 8 ngĩtakũrĩkia ngĩkiuga nĩ gĩathira ndakũrĩkia ũkiuga gĩaku gĩkinye hau ndendaga kwenderea no rĩu ũhoti naguo rĩu ũkĩrehe gathĩna gĩkĩrehe gathĩna gĩakinyĩra hau rĩ wacokire ũkĩambĩrĩria mũtũrĩre kũ? Ndathire kũndũ gwĩtagwo Kajiado na gũkũ mwena wa Bisiri. Kuo ndathire kũruta wĩra ngĩambia kũrĩma kuru kwa Maathai rĩ ũheagwo mũgũnda Maathai agakũhe kĩrĩa agakũnengera mũgũnda na agakũgũrĩra mbegũ na agakũhe irio rĩu we ũkarĩma kĩrĩa mũkaruta rĩ mũkagayana nake na gatagatĩ mũrute akorwo nĩ cia mbegũ cia ndawa mũkagayana nake na gatagatĩ. Kuo nĩguo ndaikarire ngĩikara mĩaka 2 rĩu ningĩ ngiuma kũu ningĩ gũkĩrĩma nakuo no wĩra mũritũ tondũ rĩu rĩ kĩrĩa ndaumire twahandire nyanya gũcoka mbura ĩkiura na kũrĩa gũkorwo na marũĩ manene rĩu mbura yaura makĩrĩa nĩ kũhingia hingaga kĩrĩa nĩ kũhinga mahingaga na yarĩ nyanya nyingĩ twarĩmĩte ĩka 5 tũrĩ erĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciathũkire cigĩthũkĩra mũgũnda cikĩbuthĩra mũgũnda rĩu ningĩ nakuo kũu gũkĩrĩma ngiuma kũu nĩguo ndacokire rĩu gĩcagi gĩcoka gĩcagi rĩ ngĩtwo rĩu ndacoka gĩcagi ngĩtwo nĩ mami akĩra cousin yakwa ndĩ gĩcagi na ndirĩ na handũ akĩmwĩra njethere kawĩra Nairobi Zimmerman nĩguo njetheire kawĩra ga kũruga mĩtwe kũguũka hoteli rĩu ĩno kũhũra thubu nĩguo rĩu ndambĩrĩirie rĩu cousin yakwa na akĩrutaga ũcio arutaga harĩa Kasarani rĩu akĩnjethera rĩu kũu Zimmerman ngĩruta nĩguo ningĩ ndacokire ngiuma Zimmerman ngĩthiĩ na gũkũ gwĩtagwo kĩrĩa Kakamega. Uma Zimmerman Kakamega nĩkĩ gĩgũtwara rĩu ndaikara rĩu he rĩu no wĩra ũcio ũkoragwo ũkona ũkaga ũgathiĩ mũkaruta ũgabutwo rĩngĩ ũguo rĩu itarĩ wĩra rĩ mwanake rĩu best rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndagũra nduka etagwo Tony endagia nduka Zimmerman
ngĩnjĩra atĩrĩrĩ na he mũndũ wĩ haha ũguo na nĩ arenda mũndũ wa kũruga thubu na wĩ ndũĩ kũruga thubu ngĩnjĩra no ũthiĩ ũrugage thubu kĩrĩa na gũkũ nĩ arĩ mũgũnda kũu na ena kĩrabu kĩnene rĩu rĩ ndarĩ na mũndũ wa kũruga mĩtwe akĩnjĩra ngaruge ngĩthiĩ ngĩruga rĩu nĩguo gwakinyire hĩndĩ ya corona ĩno rĩu corona 2020 yoka ndaikĩrire mĩeri ĩna rĩu corona yoka rĩu ndona rĩu mĩhaka yahingagwo ngĩona rĩu kũrĩa ndahingĩrwo mũhaka na kũrĩa gũtirĩ kĩrĩa rĩ gũtirĩ mũndũ njũĩ rĩ gũcoke kũhingwo na wĩra tũkĩhingĩrwo gũca wĩra nĩguo twambire kũhingĩrwo rĩu nĩguo rĩu ndaumire rĩu na kũu ngĩũka Zimmerman ngĩcoka Zimmerman rĩngĩ ngĩambia rĩu kũhacwo ngĩruta wĩra wa mjengo ũguo ngĩruta wĩra wa mjengo ndacokire rĩu wĩra wa mjengo tũwĩra tũrĩa ndona ũguo rĩu ndethire tũbia ngĩhingũra rĩu tũmatunda ndarĩhirwo mũcara wa mbere rĩu ndaruta kamjengo rĩ ndonire ngiri igĩrĩ rĩ ngiuga atĩrĩrĩ handũ handire ngĩthiĩ wĩra ũyũ na nĩ kũmbahatica rĩ na rĩu mbere ndendagia maembe hau ũguo PCA ndathiaga na kamwoko ngaiga rĩu ngĩũka ndĩna ngiri icio igĩrĩ ngĩthiĩ taũni ngĩgũra tũmatunda tũu tũirũ twĩtagwo grapes taumaga 200 na ndiagũrĩte rĩngĩ no kũgeria ndaugaga ũguo ngerie taumaga 200 ngĩgũra rĩu ngĩra mwene atĩrĩrĩ niĩ mbia iria ndĩnacio ndĩna 1950 tondũ ndahũthĩrire fare ya gũthiĩ no ndatigwo na 1950 na rauma 22 Ngai nĩ mwega mũndũ ũcio ngĩmwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ na rĩu rĩ haha ndĩ ici 1950 rĩ no cio cia fare rĩu koguo umenye kũnengera 19 ici ingĩ ũnjĩhoke niĩ nĩ ngakũrehera ici ingĩ nĩ mwega ngĩmũthaitha akĩnjĩra nĩ sawa weyo ya gĩthiĩ rĩu ndathiĩ Zimmerman rĩ tondũ ndaikarĩte na kũrĩa Kakamega ngĩkora rĩu hau ũguo rĩ he mũndũ aigĩte nyanya etagwo Maina gĩthiĩ ngĩiga ndathiĩ ngĩiga rĩ kumbe wiki ĩyo andũ nĩ maingatĩtwo tondũ nona rĩu hĩndĩ ya corona andũ nĩ makoretwo rĩu matirĩ wĩra rĩu andũ makaiga kĩrĩa kumbe andũ nao nĩ maingatĩtwo andũ rĩu maingatĩtwo hau tondũ marĩ aingĩ mahinga nginya gate makaingatwo rĩu hĩndĩ ndokire kũiga rĩ ndathire ndiarĩ handũ ha kũigĩra ndathire ngĩetha hurubaru ngĩthiĩ na nganda ĩngĩ njũĩ kĩnjĩra hĩ hurubaru no ngũkomborithia ciringi 50 na rĩu rĩngĩ mĩra ĩ sawa we 50 nĩ sawa ndĩrĩgwethagĩra o mũthenya akĩnjĩra nĩ sawa akinengera hurubaru ngicoka ngĩmwĩra ndirĩ na kabudi ga kũigĩrĩra ngĩigĩrĩra kabudi akĩhe kanyamu ndiarĩ kĩndũ ona rĩu kwa nyũmba rĩu kwasa rĩu hĩndĩ nĩ gũkũhoya ndĩrahoya nĩguo rĩu ndauma kũrĩa na gũkũ nyũmba rĩu kũrĩa ndaikaraga ndathamire rĩu ndikara ndiarĩ kũndũ gwa gũikara rĩu rĩu akĩnjĩra reke ngwethere kĩrĩa cardboard gĩthiĩ ngĩigĩrĩra rĩu harĩa ndaigĩrĩire rĩ o hau rĩu PCA rĩ rĩu o mwena ũyũ ũngĩ rĩ ndaigĩrĩra rĩ ngĩbanga tũmatunda ndarĩkia gũbanga rĩ ngĩikara thĩ nganda ĩrĩa rĩu yendagia nyanya harĩa ũguo nĩguo andũ nĩ maingatĩtwo ĩkĩnjĩra handũ ũngĩenderia no ngĩka atĩa haha andũ maingatĩtwo mũno na niĩ njikarĩire rent rĩu anjĩrire rĩu kũhenia kĩnjĩra rĩu rĩ haha ndendagĩria haha tene ũtokĩte we ndũnjũĩ no andũ nĩ manjũĩ ngĩmwĩra kĩnjĩra rĩu haha ũguo ĩka atĩrĩrĩ thiĩ mwena ũrĩa wa kanitha rĩu ndarĩ mwena ũyũ rĩu thiĩ mwena ũrĩa wa kanitha harĩa ndathire mwena ũcio wa kanitha rĩ kũiga rĩ rĩu mendaga rĩu ene moke manyingate rĩu naniĩ rĩ nĩ ndwaine na andũ a kanitha moka rĩ matianyingatire rĩu ndambĩrĩirie ũguo rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu ngĩiga tũmatunda hau ũguo ngĩrehe grapes rĩu tũu no igua rĩu ngĩendendia tũkĩnyonera kĩrĩa rĩu ndendia tũtiathirire ndendirie kĩndũ nginya 5 ngĩthiĩ Gĩthũrai ngĩthiĩ ngĩgũra kameroni kamwe tondũ rĩu handũ ingĩrehe kĩrĩa na ndirĩ na mbia ngĩgũra kameroni kamwe ngĩgũra tũmacungwa ngĩgũra tũmarigũ ngĩũka ngĩigĩrĩra rĩu andũ nĩ manjũĩ rĩu ndambĩrĩirie ũguo ngĩrehe mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩrehe tũmatunda mũthenya ũyũ ũngĩ nginya thaa ici wĩra nĩ wanenehire thaa ici koguo nĩ thabarĩ ya gwĩtũma nĩ thabarĩ nĩ gwĩtũma biũ na rĩu Mũngai ndathikĩrĩria rũganda rwaku rĩ kuma harĩ ha thukuru rĩ hĩndĩ ĩno wanjia kũgĩa tũbeca o tũnini rĩ kĩongo gĩaku nĩ kĩrakũra no ũcoke thukuru kari rĩu niĩ nyitire mbeca wauga reke hore rĩu nĩ gĩathirire ndeciria gũcoka thukuru na haha ũrang'ang'anĩra atĩ ndũrĩ na gwa gũikara
wheelbarrow nä gå kombora rakombora 50 gä cardboard nakio gä a kå igä rä ra matunda ndå onakio no kå hoya å rahoya nä kä hihi ngäthia na mbere hakiri-inä ciaku nä kä gä atåmire wä tindä ke wä tå me warä å rä na itå mi nyingä må no cia gå kua ngoro no å kä aga gå kua ngoro å kä å mia biå niguo riu ndi haria ngiruta wira wa mjengo ri riu hindi naiguo riu ndauma kuria niguo ndathiururuka ndathi Kajiado ni ndoka guku Nairobi ni ndira wira wathi wira muthenya wiki imwe ukarugamio wiki no ngi ugakora ni wona nona riu ri ngiruta kamjengo ngiuga atiriri kamjengo wiki imwe warihagwo ciringi 400 riu ri tukiruta irio cia riu ndarute cia irio ri riu ngiona atiriri andu handindage ngithinika ngithi gwetha wira wa mjengo tondu wira wa mjengo ni mwega no wona wiki imwe ino ngiukaga riu nona turi uracivite at least wiye ugakora ningi ni waturia tondu na ndungikia kuria na ni waga wiki imwe kana ukona thiku ithatu haria kuona ya kana ri ukarugamio ukerwo ihi muthi gutire wira imugoka rina nona ukerwo ugathie kundu kungi athie kuna kuna kone kuihuru ugathie kundu kungi riu bahati ungiona wira wa mjengo ufuatiriri ni ko wi mwega muno ufuatiriri nona guo riu kuona nuthu uguo niguo riu ndonire riu haha ndo gwikaga ati reke njokanirie tubia tutu njoke riu njige tumatunda andu riu itarikaga ati ucio guko wi wira wakwa ndenda kuhinga uguo riu niguo wiyandikite riu ngiyandika riu angituithwo riu ni ndeyandika riu ndikwenda wira ungi kuma hindi iyo kuma hindi iyo uturite hau riu ndurite hau uguo okay mieri ya mbere itatu wambiriria biacara iyo yahanaga atia ari njega hindi ya corona ri nona riu hindi ya corona andu ni mari ya matunda muno riu kiria mathaa mekaga aria riu hokagira thina ni haha mathaa ma kuhinga na riu wokire riu kuhingwo ngina 6 riu twahuragwo hau uguo riu hindi riu twathinikire no andu ni mari ya matunda wega na hindi yo kwari na mbia riu tita kihinda giki ndio kwari na indo hindi andu ni wakaga mundu ukaigua ni agura matunda ma 800 hindi riu arenda handu ukigura matunda riu no kwa hindi kwari na wasiwasi kwa twika no kuhingwo piu riu akagura ko ni meroni ukora ni agura meroni riu kawira kaukirire uri mwe gukirire wega muno kagirire wega muno kuma hindi yo ngienda wira ucio piu ni matunda mariku mathia muno hau mananathi na mababai mananathi na mababai na meroni na meroni na mananathi na mababai na marigo hau no riu haria ndirana mundu bachara mundu utari ringi na mutumia ni arenda matunda irenda guthii kuruga mutumia irenda guthii kuruga ringi ndarenda guthii kuruga hena mutumia kana muthuri ena family ekugurira family mababai hena mutumia urenda kugurira kana mababai othe ndirana andu othe okay na matunda macio wigiragira ko thia Githurai na Marigiti okay na makorofia makorofia ni mari ya muno all right ngeciria horo wigie matunda ri matunda ti kindu gya guikario muno ta riu melon wa mirengo muthi ni gukora maybe by hwaini riu ungimirenga riu tuge wa mirenga riu terie riu negire rucini ri kinya hwaini ri customer ni agakwira iyo melon ya ikwapwa no kuhitiria customer ni uko wira bado no muritu no kwenda wira no kwenda ufata ni wi wende ni ukora ringi kina customer ni ucokeria no wamwenderi ikorofia no hegurire uthire Githurai wagura ikorofia we uria wa Githurai ndangigutiniria na gutiniria ria riega no ukugura maingi ringi makorofia ta 50 nona no uria gutiniria rimwe riu wathi maria 50 ri wathi na mori customer uri kugura rimwe customer uri wa mwenderia ri athi nyumba atinia ri akwatiriega ai no kumwenderia 50 no kumwenderia 50 kwanza hindi oka akanete yani mukwira nyenderia makorofia tiwe kwenda gwaku ndu uria rikuhana thiini no riu no to understandaga ko wikiria ungiaga kwira diniria handi kiko itari ritini ria tinio ria thuka ni riaku Githurai wathi kumwira mutumia kwanza wa Githurai uthio mwire ti makorofia mari mathuku karega ndangithikira asa na maybe how do you tell tondu ndamenya ukora ukigura me maingi me maingi uhotaga atia kumenya atiriri ni riru dicina
kana riu kwiria ri riu to riu no ndamenyerire ri ni ukuhutia ukaigua rikorofia ni riru kana riri tigitie no riri umuthi kana ringi ria kuhingica ritingi kuhingica na kunene muno hanini muno ona meloni he undu ria riu mundu wa meloni akigutha wa mwira njethera meloni akagutha he undu iruta thauti ikako ni njiru ukamenya riri ni riega ukamenya yo ni njiru yo ina sukari ni njega piu no wendire gukuhingica ringi mundu wa kwendia kwire ni njega ni njiru na ti njiru no gukiri na kinde kiria gukinyagirirwo riu hindi ya mbura ni cirega kwiruha na ikaraga gwikira sukari bado no ningi no thina he customer yarega kwiruha iyo ni riu na yokurehera thina uhotaga atia gutigirira ati matunda maria warehe maria watinie ndio ni formula kuhuthagira at least ukamenya ndigocina ati maya magurwo ri ngirihinga ri ni mauko mariki especially ta melon ire ni ya gutinia pineapples cia gutinangia ukamenya ati by hwaine ni gukorwo no kwihoka no mwendia wa mukawa na rugire irio na toi no roka kuria toi no roka kuria na ciothe arihoka Ngai ni egukate koguo na ithuĩ tũhoka Ngai tukauga yo melon ni eguthira na he igitigaraga na igathuka ti rimwe ni utinirie melon kosa ruta hindi ya mbura kosa ni uguta riu rende raurĩirwo riu haria ngoragwo ri ngorwo na iburi riu hwaĩ raurĩirwo mbura raurire ndigane konyi ni raurire raurire nene na riu hau ndi bara no nginya njurĩrwo ukora ndathigia tumananathi twatigara ruru mundu gukuina mbura ndangiria mutiria matunda kwina kiria na riu ngo magirirwo ni kuria matunda hindi kwina heho no nyumuga ni mahehu mutingiria customer go maugaga no hindi niguo wagirirwo by the ni kuria matunda thutha icio wakora ringi mananathi maria ngutinitie ni mathuka mathina ta 10 uguo cini 200 na melon ringi kinuthu giathuka uguo no gutiagaga auto challenge naguo no utigagia kindu maria matigara ni ori ya stoko ni ya stoko no riu ndigikire ati ugete ndakiria tumananathi makiria 10 na ringi tutigarire ni 10 nguria twiri kana kamwe kana ona ringi njage kuria to ringi ni ngurite ringi muthenya kana ringi ndiraigua ni o uri mwendagio ukiria stoko ngiria no ngia kuria nigetha ngaigua kiria urenderia customer ne kuri maybe seasons kana mithenya iri okoraga kana umenyaga ino matunda ni maguragwo muno wega kwi season riu hindi ya riua matunda makoo tondu hindi riu mundu arenda kanyamu ni undu wa riua no arengi riua riarite indo ni mathia muno season ya riua ni mathia muno maybe challenges no twende gutaukwo tondu ithuĩ tukaga tugakora Mungai tu akiendia matunda atwenderie tugathie no maybe tutimenyaga challenges iria koragwo nacio kana mathina mamwe ithuĩ tumuheaga twita customer toka kugura mathina macio nta mariko mathina macio ni ta riri mathina macio ni uthire Githurai ni tuge riu ndauga ni ugurire makorofia wendu kumenya kana ni riuru customer ni wendeirie customer ni athire nario na akora tiriega ni mundeirie ibabai amwendeirie ririega we athie ri akaga kwira ati ni iruru tunamenya kumuria ni iruru na ringi riu no aria aguri akakwira indo ciaku ti njega riu ringi auma na mahasira akwira indo ciaku ti njega agagwika ati ringi melon ringi ni agire sukari ni thina tiaga antu mathina maingi no na kurio uguo ri kundu kuri mauru bado gutikiaga mawega niguo gutiaga mawega ni maundu mariko ungiuga ukenereire muno makeria hari wendi-ini waku wa matunda Mungai wa matunda ningiuga wira wa matunda ni uri mbia ungiko handu hena customer ni uri mbia na urehe kindu kiega ungireha customer kindu kiega ni githia wega muno na ni mariaga ungirehe kindu kiega uko wina kindu kiega ni ukuona mbia koguo na hau ndi toni nyendagia uri ona andu angi uri wakora customer ucio ni waku ake customer ucio nake ni akwihokete akora ringi ndangiria handu hangi ona aria no ariuka kuria ringi akwira na ningurite melon muthenya no ndingia kuria haku ningurite inanathi muthenya no ndingia kuria inanathi ndirathirire ari inanathi handu nditinangenia no nginya ndi inanathi ria riu akora ringi customer ucio ni akowe customer ona hingite
ukare ngirenge heri muri ndina tucuguri uguo ndina hingura rucio customer ucio oka kunegenia no wega tondu no aranjikira yeah true Mary wa Kameme TV thini wa studio tena Mungai wa matunda twathi na mbere kuthikiriria thabari yake agikwira ati no uhuthere ciringi the wa ngiri igiri biako ndu akihuthira ngiri 1 na magana kenda ma 50 kwambiriria biashara yake yari afya yari afya uko tuge ngiri na magana kenda the wa ngiri igiri na ni arakwira biashara iyo ina mbeca na nima wa muroro uguo hana tumwendia matunda hana mundure ndio na ngiga ndiari na family thaisi ndina family ndina kahika mu androka hau no kamwira tumenye tau ha family muthikiriria nyambe ngumenyithia ati kambuni ya Pwani Oil no marathie na mbere gukurehera wega wa Ushindi Multi-Purpose Bar Soap Saturday ya tariki 11 mweri uyu wa April Pwani Oil magakorwo na mugithi uri ugakorwo matura ma Nyeri na ukambiriria Nyeri Kibigoti Karati na Gwito Mukuru-waine Uthaya Nyeri Town Kiganjo urekererie kundu gugwitwo na Rumoro ukeyumiria ucamani na memerekia akameme kayuka muige ta mzima na muthoni wa Wainaina oho ugacanja murwa ni Zangalewa Group and Dancers beo jethe ni magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Gold Post na Spin the Wheel kuria magatugwo na iheo mwaki Ushindi Marathon kumenyithia ni Saturday ya tariki 11 mweri uyu wa April Mugai so at what point wendia to matunda omienderini wona mundu ndonire mundu hau mwanake uria wakiria ri mwanake uria uri ucio ndakwira wendagia nyanya hau uguo ri ucio riu ure ndakwira wanjirithie njehere ri riu twatwikire tugikara tugituika ma best yathire na ndiu kuria baithe yathire mwanake ucio ari agikonie kunyona ndamugeithie muno etagwo Maina endagia nyanya hau uguo aya riu mwanake ucio ri akirwo he anti riu ya mutumia ukorwo githurai ndicio akimwira atiriri akimwira jethera handu muiritu wakwa angiga tumatunda niguo kimwira jethera handu riu mwana ni mamu wao na riu mamu wa mutumia na ucio wi githurai riu anti ni anyina umwe no igua riu angimwita anti kimwira ndina muiritu wi hoi tukimwethera handu ngiga matunda ndo andagia thoko mutumia ucio riu anti kimwira jethera handu ngiga muiritu wakwa ngiga tumatunda tondu we ni wizi mama ni naku ni estate ri kimwethera handu ngiga tumatunda na Maina riu akimwira atiri ni ariendia aca ona ngietha mundu kumuonia tumatunda ri kumuonia kwendia ri acokia mwethere handu angigana na kono ukombora ri ni sawa riu uria Maina amurehire hari ni mwiritu uria etagwo Ciro na mugeithia ni jini aranjira akimwira he mwanake wiho itagwo Mungai nendagia matunda hau uguo ni bai no oke amuonererie agiguka mwiritu agiguka njitagwo Mungai nake njitagwo Ciro ndaunyoni uria ingiambiriria kwendia wira wa matunda wathie uguo riu ngimoni muthenya wa mbere muthenya wa keri ngimwira reke tutige kuiga matunda tutige kuiga matunda na ni njige matunda tuikare haha nawe okendagiria gwaku tukienderia uguo tukienderia ngimuhe wira ngimwira riu ona nduriukaga reke nigugubundithia no riu ri nigukuriha kiria ati umurihe ngimuriha kindu mieri iri tukikiguana mieri iyo iri ari mutumia omenderini ya matunda mukiendana tukiendana uguo tukiendana uguo riu thaici na kahiki na miaka 4 wow na ari oho matunda no murendia hamwe turendio hamwe ana wendigire wira-ini Ciro ageithika muno kana gaku getagwo Brandon wasalimike sana Mary wa Kameme TV tukamba gwikiria oro hanini ndona cihadite wega thinashara na ndeka 23 twambe twikirie tukorwo tugicokereria kahinda gatari kuraihu tuthina mena guthikiria rugano rwa Mungai wa matunda Kameme TV.
In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ni muthenya wa kiumia mweri 12 mweri uyu wa kana 2026 Media Max Waves na K24 tukinyitirira mathaga maitu ni kuria kanitha-ini wa Firstborns Christian Center Gachie Grounds kwa thaa 7 muini Thomas Muinami akirugoria rwimbo rwake rweru ndukareke ngwe ngoro. Thomas ni oimagaritio ni aini Ben Githae, Lois Kim, Manyare, Regina wa Aganewe, Miriam wa Muthungu, Teresa wa Edu, Jimmy Gate, Sami Irongo, Buvi Kwata Kawaya, Joroge James, Garuya Junior, Kamau Karogo, Rusenganga na Gegi. Special appearance ne Bebe Top na Chef Gathemba ohamwe na Bishop Ben. MCs ne Gonwa Thuita na Sir James na Presiding Bishop ne High Priest Archbishop Dr. Gary Kibarabara. Kuingira gutire marehi ti tago kutoteraga. Dukanare kegwe goro. Thegio mredi wa Kameme TV wina kanya ga gutumira kioria o giothe gikorwo nakio Facebook Kameme TV Kenya kana thini wa page yakwa Wahu wa Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba ito hauthi wa gicisho giako. Mr. Mungai, yeah. Ndiu kana wanakorwo na challenge ya gukorwo ati hau urenderia matunda ni hoka andu ange marendio matunda ta maria urendia na hihi wakorirwo kihando undu cio atia? He andu angi mendagia hau uguo na he o ndakorire bado. Okay. Riu kiria riu hegaga ri riu ni okurehe kindu kiega no ungirehe kindu kiega ri customer ni akowe customer no na ngiaga no agurire na kukungi ni waga riu ukora ni wahota customers ona hari uguraga handu uguraga nyemenya hari ingithijage no jagire hau na ndaga ni nguigwa uru muno na hari ngugura ringi ona ko ni kiega ringi gitikungenia ngire kindu kiega bata ni wethe na ni thia thoko tene na ni ndiendaga ona kabangure kindu goro ndie kindu kinini na ni customer wakwa kene riu niwe ingimurakaria muthi rucio ndakagura. That is true. Niguo no riu ndi ndabatara rucio muthi na rucio na rucio ru rungi no riu ndi ndahota kumurehera kindu muthi ndimwenderie goro na tikiega niguo kaba ndimurehere kindu thie ngure kindu kigoro kana ikorofia muno makorofia kwa kindu giko kinina andu muno ni makorofia biacara-ini thia ugakora ringi ikorofia ri wendirio ringi ciringi 30 nawe ukewendie ciringi 60 uria kindabu no riu ri kaba wendie ringi ikorofia riu ta ciringi 50 uria gibau na uria nawe thiku nyingi nawe wone customer ugo bagweta horo wigi ikorofia na beire ihotaga ta kudetermine bati ndathi ndagura marigo mayo ogwo ndagura melon ino no ningumendia u kudetermine price yako. Riu melon ri tariu ukora ringi melon ni ndamigura ringi 350 ngamiendia
magana mana ma 50 kana matano ngatinangia bao amenya meloni ino ri fatie kuhe ciringi 150 150 o meloni 150 yanyiha muno 120 na he meloni imwe ringi okora ndendia ringi ta 5 kana 10 gwe kwega kwina riwa wega kendi 10 no riu ni kuhe ngiri ngathi he irigo ni riko ririega no riu na riu he mwena witu tukora ringi twaria maciringi tukora irigo wari ura tatu bao ukurendia ure tatu bao rendi 10 no wari ciringi 3 irigo riria ringi kwa rimwe riu ni faida ya marigo maigana no na wari ciringi 3 he irigo rimwe na no nginya ugure kindu kiega kona reo ni ikorofia ngura makorofia mangi ni makorofia mekwe ciringi 300 ngathi he macungwa ngura macungwa ma 500 cunga makahe ringi 100 no riu gacokaneria uguo akora ringi ndona kindu Mugai ugwicire ni mahitia mareko ithuĩ ta customers twikaga ria toka kugura matunda kana njira iriku tubatie kurumirira nigetha at least tumenye matunda maria twagura ni matunda mega matigo tu disappoint mbere ni kumenya ona ni nyuma thoko na nguria matunda ma 5,000 thire thoko ndagura kindu matunda ma 5,000 na we urenda rimwe ria ciringi 10 na urenda meloni ya gibao ni wega ringi ona nyu mugato understandaga tondu kwasa riu wathi thoko ithuĩ tukigura ithuĩ tugithi thoko wathi haria thoko urenda waigua ni ukugura wiko ndukugura wikare urenda kuona wira waku riu haria githura itondo na customer nyingi nena andu ingi bado riu we ni uthire githura we nake riu wathi haria no nginya ni riu tukathaitha customer uri uragura ona ringi aragura ringi akoni matunda maigana na ringi ma 150 no wega okay ni itunda ririko thaicire season ririko riraria thaicire ri season thici ni ikorofia ni ricokete he ndiragite ya kora ikorofia ngireteria 150 no riu at least thaici riu ni manathi macokete ikorofia ni ri season yembe ni manathirire mambe maria mekuo ti maingi mayembe ukugura ni yembe wagura no wagura cura ta yembe ni guthira riu ria githiririkira niguo rikori hana na icungwa nayo ni roka season marigo matiko season macio marigo hindi ciothe kuma Januari nginya December no kwarire mage gukorwo ni maraga gukura na marigo matiko season koguo oni ta meloni nayo ri ni thie kaga muno riu ta riu Januari ni gutirari ni twathinika muno meloni urakora gutiri kwendia nginya gibao ambagia kwendia 50 na 50 ni kanini ni karia ga 30 ni ragite meloni muno riria akinya kilo turendagio ciringi 50 na twi twagura meloni kilo ciringi 50 tugakora iguru muno tugura muno tugurite muno 38 na kwa ringi na thoko nyingi itiri matirendia meloni ukora ringi ona kindu kiria urona ri kindu kinini muno ona ringi ukaga kuona no uri kuriga ungitinia uru no wage kuona kindu ani muno ni gutinangia ngikora muno ngendia akonina na thigima ni ukora ringi ta wiki ndendia andu 10 no na magima ni mathiaga makiria ma bao ni mathiaga muno koguo ikondo ni gurite bei urarendia tia thaici thaici rendia kwina 30 kwina ria 50 riega ikondo riega inene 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 ndukwaraniria rina gabegu kanini ndukwaraniria nigetha tumenye uria rikunginyira tondu turagura gaigana riga tutura igana ni kanini kaigana ni kanini hari we Mugai ungirwa ati uriage itunda rimwe mwaka mugima utari wacenjia ni ririko ngiria inanathi nathi niko riega na niko riega muno wanakorwo na experience itari njega na customer na hihi ya ririko experience kiundu giokire maybe customer ukagikwira kiundu tondu ni njui maybe ithuĩ nĩ kũrĩ mũtugo ũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ maybe kurora andu kana kumakua na mawira maria mararuta ugakora mundu wi ofici-ini akuheka gitio tondu nionekana ekirite thuti ona ndoyo ni wira uriku araruta ni undu wa thuti no uyu ungiurendia matunda wa murora uyu ungiurendia mbembe ugakora hihi he andu marehaga wuirano muno na ni kuri ingi muno mundu customer ni okire ni ya ringi arenda ringi kugura meloni ani agakwariria kiundu
ukaigua warakara ugakarigwo ukona tari gukuira arakuire ni tondu wi hau ni tumatunda urendia na yani ukenyara ngino nayo ukemena ukarigwo kai kwendia matunda kari uru ringi ni akurire kindu ringi ni akuririe unauza aje kwa nini unauza hivyo niki urendia ti niki uguo arora ringi ukona mundu ucio aragikuria niki we woka kuri angi makoragwo ti othe kuri angi ukora ringi ni akuria kiundu karigwo kina kayo muhitiirie na ndumuhitiirie na ndumuwe ni customer no ni ukari ringi kiundu kiria akuria na akwira aca ni rendia goro ni rendia goro arora ko ni ta irigu ringi akwira aca irigu riu ndunginyirira 10 irigu riu ni ria king'ori we ni kugura aragura irigu riu ni ria king'ori ni ndigurite ciringi 3 bao kana ikorofia ni ndigurite ciringi 3 na mundu ucio agakwira aca ni ndiragura uguo iragora uguo kamwira sarihuri tugwika atia riu kamwira aca ni ndingiendia uguo na ni uguo ndirendia ndikukwenderia uguo tondu nani uria ngurite riu kabindi riu ngino mutari ikorofia riri ngurie ciringi 30 we coke njire ngwenderie ciringi 30 kukwenderia aca makorofia mena raithi makorofia riri mena raithi ndagire ku aca kamero ni wanyenderia kanini ndaici mero ni nyingi kauga ndoro wayukirwo ukamwira athia akagura ku kwene ni mwiraga njiraga riu gakora riu ri ndu ucio ni okire muno ringi na uhorerete ringi okana stress yake kamwira bebeli ndugithii kure ku basi siende basi ununu uko kana akwira hari ugu ndinyendagirio bei ino nikiranyenderia koro korofia riri nyendagirio ciringi 30 hari na ni haumite na ku no akwira ikorofia riri nyenderia ciringi 30 nyendagirio ciringi 30 umite na ku gakora ringi no ringi ona aina ma stress make maundu ni maingi nima hi kiroto giaku na biacara ino yaku ya kwendia matunda ri maybe ni kiriko ungiona support iriko kana ungienda guteithiriria ate nigetha uhote gukinyia kioneki kiu kihakiri-ini ciaku uri ingienda no muni support oguo customer muni support oguo kumuguragira customer makwa na ni ndiciragia hingure duka okuzima mani kana kundu kungi na ngoro ndina duka ingiona ko ringi ni andu ni manjiraga fugua kiria fugua uigira kundu kungi igura kundu kungi matunda turehere matunda kuna no riu thaicio ndiri no hoti ucio riu no riu kawira no kanini no ndiratherema uguo no riu ri ni ndirageria nyoneka nyambe hingure ndenda kuhingura by the ni gukwira ni nyendagia nduma mutumia ni wendagia nduma aya niguo ndirauga ni nyenda kuhingura suru thaka ciakaratina thaka muno thaka piu njega muno aya riu ni nyenda kuhingura suru uria wa madasu wa jeli wa uji na njoke njige juice na njoke riu njige matunda iko duka nene ati woka hau uguo wenda juice riu hau ndikoragwo to ndire thitima riu ndingihota kuthia juice riu haria nyendagia matunda na nima igua customer ni manjira una juice turete juice no riu hau ndingihota to ndire na kire no ndiretha duka kiuga tukithia uguo ngai atuhotaniria ri ninguhingura duka ya juice na curu na matunda iko ta matunda no ndigutiga haria ndingitiga hau ndirikoragwo hau no ndirithia guothe riu ngathi hau riu haria ndingiuma hau niho ndambiririe niho niguo na ngai atume undu ucio kinyanire amen na ni njue ni wikaga deliveries ni njika delivery tukirikire ni gutuhe namba yaku nigetha muriri wa Kameme TV ahote gugu support ahote gugwitia ndoma icio matunda macio okuri ari nigetha wira wandanduke hari riu niguo gukwira rucini ri ndathi thoko ri mutumia ni riu aikara ri riu na riu twagikire ati akiuga tukicora kiuga atiriri handu haha ri turi ona customer maratugurira no mari nduma na ngwaci ri na riu no na riu matunda ni makwa ona ko ringi ndamuri hari no na ringi areka thi ni atiriri twike atiriri tugure thaburia bethe twambiririe tugure thaburia na tugure kiria na tugure thaburia na njiko ya kurugaga nduma we ukarugaga nduma rucini riu aigagirira utuku akaruga utuku nduma rucini ri ngindathi thoko ri nake ri agatigwo riu hare wira-ini riu hingura thaa 11 na riu ndathi thoko no riu ndacoka ri akendia nduma na nendagia ni ari customer muno aya riu nduma ni atherukagia nduma na ngwaci ndambiririe bado ni endagia kiria endagia muhogo
wa gucina na maguta warĩagwo agĩcoka akĩiywo ngasi agĩkua ngoro no cio amũire arandaninĩte wiki 2 akĩmũiya akĩiywo kangasi narika hĩndĩ ya maandamano hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano rĩu harĩa twaigaga rĩ tondũ hau ndũngĩiga ngasi nĩ kũrutwo rĩ harĩa rĩu twaigaga makĩhinga nĩ ũndũ wa maandamano rĩu niĩ ndiahingĩte rĩu hwainĩ handũ rĩu ndathi gũtwara ngĩkora nĩ hahingie ngĩmĩhitha nĩ wanyonire kĩiywo rĩu agĩtiga mĩanga no rĩu niendagia ndũma na ngwacĩ nĩenderivaga nake ndũma njega mũno ndũma thaka ona njĩthĩ nĩ nyendagia bado na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ gũkorwo ũngĩtũhe namba yaku he mũndũ ũrakwĩrorera werirĩrie gũkorwo akĩiga biacara ĩyo kana ũkoragwo na idea atĩ no wende no ndoĩ akwambĩrĩria ha ndarĩ na idea nĩ habatiĩ gũkorwo akĩambĩrĩria ũngĩmũhe thiri ĩrĩkũ thiri nĩ wende ũguo aikorwo nĩ wendete no ndũtendete ona ũngĩkorwo ũhingũre na mbia nyingĩ kana ũhingũre na mbia nyingĩ ũtawendete amba wende ũguo na ũngĩ ũcio rĩu nĩguo ũguo nĩguo ndĩrenda no ũthiĩ rĩngĩ ona hau kũu kwanyu hau ũrĩ gũtirĩ na andũ na kwĩna andũ marĩ o kũu no woe hurubarũ tau ũguo ũigĩrĩre tũmatunda na wĩhoke Ngai na aikorwo ũndũ ũcio nĩ ũrawenda na wenda nĩ wang'ang'ana Ngai nĩ egũkũrathima aikorwo ũndũ ũcio nĩ ũrawenda rĩu nona niĩ ndambĩrĩirie na gahurubarũ ngĩigĩrĩra ngĩrehe tũmatunda ũguo Ngai nake agakũhe customer no ũngĩkorwo ũtawendete ũkũhingũra ũkiuga weka gutiagaga challenge ona wĩra o wothe ndũbagaga challenge kwanza wambagĩrĩria kwanza wĩna customer ciũkaga no rĩu waikaikara ũkambĩrĩria ngana nyuĩ customer nyuĩ tigaga gwĩka atĩ wambĩrĩria nĩ ũkorwo andũ othe mahingũrĩte wĩra by the way mũndũ ahingũraga wĩra ũgathiĩ wega ta wiki ĩmwe makagũra na mũnini nginya mweri makagũra wega ũgakora no rĩu nao rĩ anga magacoka harĩa mararĩ harĩa maragũraga rĩu werĩ ũkarigagwo rĩu nona ũgakua ngoro nawe ũngĩkorwo wĩ wa gũkua ngoro makomanga magĩgũthima reke tuone kana mũndũ kana nĩ ekũhinga rĩu makora ũgakora rĩngĩ nawe ũgakua ngoro kaugua tondũ rĩu rĩ no rĩu ũngĩaga gũkua ngoro nĩ macokaga na ũgeka atĩ na ũrehe kĩndũ kĩega wĩna kĩndũ kĩega by the way nĩ ndĩra andũ nĩ andũ aingĩ mũno nĩ go Facebook nĩ go TikTok bado andũ manjũragia wĩra wa matunda rĩ ingĩambia atĩa na ngamahe kĩrĩa ũngĩambia atĩa ũngĩambĩrĩria na mbia cigana ũngĩka atĩa ũrutaga matunda kũ kana ũguo na ngamatarĩria na ngamwĩra ũrĩa gũgũthiĩ ũguo akanjũria nĩkĩ mũno ũgĩthiaga ngamera kĩndũ ta mababaĩ macio ndũkage mananathi macio ndũkage meroni menye meroni ti mũndũ tarĩaga meroni no ko rĩngĩ nĩ raigua ũru kana ndũraigua ũru meroni nĩ ko njega koguo meroni ndũkage ũrehe tũmababaĩ tũnini tũmacungwa tũnini twĩpũ tũnini ũguo tũindo tũnini ũguo wĩhoke Ngai no gwĩka atĩ good Kenya menyithie mwĩrori wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Pwani Oil no marathiĩ na mbere na gũkũrehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap tariki 11 mweri ũyũ nĩguo wa April Pwani Oil magakorwo na mũgithi ũrĩa ũgakorwo matũra ma Nyeri na ũgakorwo ũkĩambĩrĩria Nyeri taũni Kĩbingoti Karatina Mũkũrwa-inĩ Uthaya Nyeri town Kĩganjo ũcoke ũrekĩrĩrie tauni ya Narumoro ukeyumiria ucemani na memerekia a Kameme kayu ka muinge mzima ora ũndũ ũmwe na Muthoni wa Wainaina oho ni ũgacanjamũrwo ni Zangalewa Troop and Dancers mbeũ njĩthĩ nĩ magakorwo na kĩhĩtahĩtano kĩa Ushindi goal post na spin the wheel kuria magatugwo na iheo mwaki koguo era murata ati Saturday no iroka ya tariki 11 Pwani Oil ni magakorwo na mugithi na mbeũ njĩthĩ ni gwakorwo na iheo nyingĩ mũno andũ magakorwo makigwatira tugithii na mbere na mu guide na tuna ndagĩka o nini tu tukorwo tugitiriha nĩnjũĩ biacara nĩ irĩ magwa na mariũka na mahinda maya tũraikara to ihinda rĩhũthũ mũno hakinya nĩ horo wĩgiĩ biacara nĩ ũrakora andũ aingĩ mũno makĩhinga ugakora matuka mahingĩtwo ugakora ahũri a biacara makĩnegena na despite mathĩna macio rĩ mothe mũngai nĩ kĩĩ gĩkũheaga mwĩhoko
ati ona mathina maya mothe mekuo ona itakuona faida rucio no ngukira ngerie ringi kiria kiha mwihoko rini no guo customer nao manyitagirira kau niho riu naho ngoragwo ndina kiria na ukarehe kindu ni ugwika ati ni uguthii ugureta matunda macio ugakora ringi wendagia 3,000 ugakora wendia 2,000 na wendia 1,000 kana ni waga ngina cia thoko na ringi mwe ringi thia uguo ringi wira ugathie thi na ngahinga ringi getha tufia na ngacokia wira utiagaga no nginya riu bata ni wihoke Ngai na ko hau niho ati ona weka ati gwathie atia hau noho niguo kaingĩ nĩ tũgũraga matunda Mũngai na tukona nĩ mathuka maybe nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo wa ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmaiga hihi kwĩna thirimu ya kũiga fruits gũtirĩ atĩ nĩ fresh atĩ wacigũra ũmũthĩ rũciũ nĩ ũkaria mũthenya ũcio ũngĩ na marĩ o sawa he itunda ũngĩiga ta rĩu apple no ũmĩige ta thikũ nginya 5 ĩtarĩ yathuka kana ĩtarĩ fridge-inĩ kana ĩ fridge-inĩ angĩkorwo rĩngĩ ĩtarĩ fridge meloni ũngĩgũra ũmĩige ũguo nine thikũ 2 ndũkarĩte meloni ĩkorwo njũru mũno nĩ ĩkorwo na hinya mũingĩ mũno meloni ũguo mĩonaga ona maĩ macio nĩ ĩkorwo na hinya mũingĩ mũno ona ũngĩrĩa irio by the way ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ũguo rĩu tũrĩaga kĩrĩa matunda mothe ũgakora rĩngĩ nĩ warĩ hamwe meloni ĩkorwo na hinya mũno na ihura indo icio ciothe rĩu itigũteithagia wagĩrĩirwo nĩ wambe ũrĩe meloni rĩu yeke atĩ wambe ũikare ucoke rĩu mangĩ no ũrĩe me hamwe no atĩ ũrĩe kĩrĩa ũrĩe irigũ ũrĩe ibabaĩ ũrĩe inanathi ũrĩe kĩrĩa ucoke ũrĩe meloni ihuraga nĩ ĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno rĩu ũngĩmĩrĩa ĩ thũku no nĩ njũru mũno no nĩ gũkũrehera thĩna okay Wihaga mwereri wa Kameme TV hau nĩ waigua wĩmenyerere meloni yaku ndũkarĩe rĩ thũku ngini na thikũ 2 ũmĩrĩe nĩ njũru mũno meloni okay twaririe mbeũ njĩthĩ and especially boy child nĩguo boy child ũrageria tu o kwĩhinyanĩrĩria life ijipe o ta ũrĩa wauga we wokire umĩte Kakamega woka Nairobi ũtarĩ na gwa kwambĩrĩria he ũngĩ nake wĩ thĩinĩ wa situation ĩyo warĩ thaa ici ararigwo Ngai ngwambĩrĩria kũruhire amwe ũgagĩkora nĩ magĩtindĩkĩrĩria kidogo Mũngai angĩ ũgakora nĩ maingĩra ndawa cia kũrebia nĩ hopelessness na kwaga mwĩhoko angĩ nĩ maũndũ kũmaritũhĩra mũno ũngĩra mwanake ũcio atĩa rĩu rĩ tiothe mangĩendia na tiothe mangĩruta biacara ya matunda ta ũguo nyendagia kũrĩ ũngĩ ona angĩgeria atĩa mũndũ ũtangĩtĩkĩrwo rĩngĩ biacara ũngĩ nĩ ũrute biacara nĩ hinya nĩ ũkora rĩngĩ no ndangĩhota no he ũndũ ũrĩa rĩngĩ we wendete he ũndũ ũrĩa rĩngĩ akorwo nĩ wĩra gũtiagaga rĩngĩ challenge cia ũgatigakora rĩngĩ nĩ wanegenio nĩ boss yaku nĩ wekwo atĩa no wĩyũmie tuga mũndũ eyũmie harĩa arĩ na harĩa arĩ eyũmie gũtiagaga challenge icio ona ithuĩ arĩa mena mawĩra na arĩa mena mabiacara manene no ũkora rĩngĩ marĩ ona maũndũ maragerera ũgakora rĩngĩ wĩra nĩ ũcokire thĩ mabiacara macio manene tiga rĩu ta kau gakwa kanini ũgakora no rĩu rĩ ndangĩtiga tondũ ũcio nĩguo nĩ arenda ũndũ ũcio ũguo ona rĩngĩ ũrĩa wandĩkĩtwo rĩngĩ nĩ ũkinyĩte mũico rĩngĩ nĩ ũraigua aca kwenda gũikiria wĩyũmie atarĩ na handũ hangĩ wĩyũmĩrĩrie hau ũguo na kũruta biacara yaku ũguo wauga mũrutaga na Shiro your wife ĩkoretwo ĩhana atĩa tondũ rĩmwe nĩ andũ makiuga ai nina mũthuri wakwa gũtindania aca reke athiĩ tuonane athiĩ kĩroko na niĩ thiĩ tuonane hwaĩ-inĩ ti hahũthũ no rĩu nĩ ta twamenyerire rĩu thaa ici tikona kĩrĩa no rĩu nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ nĩ ũkora rĩngĩ nĩ mũrebi kana rĩngĩ mũndũ wĩ sawa akwarĩria kĩũndũ na nĩ mbere ya mũtumia kaigua ngoro yatura no rĩu rĩ ũgakora rĩngĩ rĩu kĩũndũ ta kĩu ndũgũtindanĩra nakĩo angĩ moka makatira mũtumia angĩ goka ũgacogotha mũtumia rĩngĩ ona rĩu rĩngĩ ona ũroraga ũguo kona rĩu rĩkia ũrĩa ũrenda gũthiĩ wethiĩ kamũcogotha rĩngĩ kamũria ni nini unataka rĩngĩ aya pole boss pole gathiĩ sikwa na ubaya gũtiagaga ũguo no nginya mathĩna mata macio makahĩtũkĩra rĩngĩ ũkona rĩngĩ nake mũtumia rĩngĩ nĩ ũrona rĩngĩ nĩ customer ndĩrenderia rĩngĩ nĩ mũirĩtu
rĩngĩ nĩ aranyenda rĩngĩ kana ũgakora rĩngĩ maũndũ marĩa aranjĩrĩria na rĩngĩ mũtumia hau ndĩramenya ũrĩa mũtumia no rĩu rĩ tondũ nĩ agũrana nĩ andĩhaga rĩ nĩ athiĩ all right tuke gudirikania tu mwiroreri tondũ ndienda ukorwo ukihĩtũkwo nĩ kimenyithia gĩkĩ gĩa kambuni ya Pwani Oil ati no marathi na mbere na gukurehera wega wa Ushindi multipurpose bar soap Saturday ya tariki 11 tariki 11 mweri uyu wa April. Pwani Oil magakorwo na mugithi uria ugakorwo matura ma Nyeri uthikiririe wega ati ukambiriria Nyeri uthie Kebigoti, Karatina, Mukurwa-ini, Uthaya, Nyeri town, Kiganjo urekererie itura ria Narumoro ukeyumiria ucemanie na amemerekia a Kameme kayo kamũingĩta mzima na Muthoni wa Wainaina. Oho ni ugakorwo gicanjamũrwo ni Zangalewa Troop and Dancers. Beo njĩthĩ magakorwo na kĩhĩtahĩtano kĩa Ushindi Goalpost and Spin the Wheel kuria magatugwo na iheo mwaki Saturday tariki 11. Mũngai tũkĩrĩkĩrĩria wenda uge kaũndũ gaku ka mũico kuri your fans social media kuri customers ako ni kĩrĩa ingĩenda kũmera rĩ no mwendere na kũni support ũguo ndire kũrĩra tũmatunda ũguo tuthiĩ tũkũranĩtie ũguo na he andũ itangĩenda kũriganĩrwo TikTok. Okay. Nĩ nyingĩra rĩmwe nĩ nyingĩra rũcinĩ TikTok rĩngĩ ngaikara ũguo live kana ngathiĩ na live ciene TikTok. Ici by the way na TikTok wĩna biacara wĩna TikTok nĩ kũragia wĩra tondũ nĩ ũkora rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ akũria matunda macio meko ndĩrenda matunda ndĩ Kahawa West ndĩrenda matunda maya kana ndĩrenda ndũma kana ndĩrenda ndũma rĩngĩ cia 600 neanĩra ona rĩngĩ ona nĩ wona customer ũcio ndauma hau na kana ndanahĩtũkĩra hau togwete ndarĩa mahĩtũkĩra hau ũcio gakwĩra nona nĩ wendia ndũma cia 600 akwĩra ndĩrenda minji ũrendia minji mbia cigana ndĩrendia kacuku rĩngĩ na arĩa menja by the way arĩa menja ya bũrũri nĩ man supportaga mũno kora rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ Kenya na nĩ arenda rĩngĩ ũtware matunda kwao okora nĩ akwĩra pakira tũmatunda tũtũ ũthiĩ ũtware wĩke atĩ ũneane na nduthi ũneane na nduthi ũneane hana mwĩre aneane hana ona mũcere no nyendagia no ndũmagwo nĩ mani supportaga mũno ona rĩngĩ children's home nĩ iguaga rĩngĩ akwĩra niĩ ndirĩ kuoina ndĩrenda gũ support nĩ wĩra mwega mũno nĩ ũretũma mwanake mũnini ndĩreke ngũ support na 5,000 rĩ matunda maya rĩ ikĩra matunda macio mothe ma 5,000 tware children's home ngatwara ona last year o andũ acio rĩ magũrĩire matunda ũguo rĩ marĩ live makĩgũrĩra matunda etagwo Karevangari nĩ na Wairimũ wa Kĩmani makĩgũrĩra matunda magũrĩre matunda ndũma magũrĩre ndũma makĩnjĩra ndware children's home ndatwara children's home rĩ ngĩkora rĩu ndaingĩra rĩu riko rĩ makĩona riko makiuga akiona fridge rĩ karega fridge kanini kaigĩtwo gĩtheri rĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩu ndiahingĩkaga nona rĩu rĩ akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ fridge nĩkĩ reka itarahingĩkaga akiuga nĩ ka fridge kanini oguo rĩo hĩtũkagĩra ũguo kona ka fridge nĩ kanini no rĩu rĩ indo iria tũraigaga nĩ nyingĩ na gĩtingĩigana na rĩngĩ ona tũbindagwo nĩ gũthũka ithũkaga akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ arehe iria akorwo nĩ lita 20 matikũnyua rĩothe ũgakora nĩ rĩathũka akorwo nĩ gĩtheri ta kĩu gĩgathũka akorwo nĩ indo ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo fridge tondũ ona rĩu nĩ kũrĩa nĩ ciana nyingĩ na rĩngĩ irio nĩ marugire nĩ ciatigara ũkora rĩngĩ nĩ ciathũka andũ acio by the way nĩ mekire atĩ ũcio karĩa arĩ na birthday kaia teithie mweri ũcio karĩa na birthday akiuga birthday yake rĩ indo iria kũheo rĩ ekũmagũrĩra fridge na akĩmagũrĩra fridge icio ciothe no ndathire ngĩgũra fridge agũrĩ indo icio ciarĩ cia 149 fridge na freezer tũgĩtwara kuona magĩkena mũno na thaa ici bado kana karapacire nĩ marutire bia ka ku children's home maiga tũgĩkahurukia wega ranga ũguo nĩ kuga social media nĩ ĩraruta wĩra mwega tuhe namba yaku Mũngai no rĩu social media bado nĩ ĩraruta wĩra mwega no kũrĩa angĩ marĩ ona ũkora nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ nĩ kĩrĩa nĩ akwenderio na nguo au ũgakora rĩngĩ nguo iria wenderio ũgakora rĩngĩ nĩ ciaga ona rĩngĩ nĩ akwĩra aya nguo ĩno rĩ rĩha no igua rĩha ngũkĩate ngũrehere ũkora nĩ
niaga mundu ucio ni ahoria thimu wamuhurira niaga guguo. Okay. Tuhe namba yaku. Namba yakwa ni 0712 626 513. Ifogo mwaje muigire 323 Asante sana. Toshoke ngatho. Irathimiro wa moko maku no thereme. Thengio muno. Thengio mireri wa Kameme TV. Toshoke ngatho tuma na ihinda riega muno na Mungai wa matunda. Hau ni hagukorwo ngitirihira wiki yakwa ya homoka tondu ngwirire turicemanagia tu muthenya wa Monday na muthenya wa Tuesday na muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ya Shangarara. Koguo ni tukacemania o Sunday cikihanda wega thaa 4 nginyagia thaa 7. Gakwendithiria utuko mwega na gagucokeria ngatho ni kunjindorera kutwenda ta Kameme TV na muno makire tabarira ya homuka. Asanteni sana. Kuri my super producer etagwa J Mushai, God bless you. My director Simon na timu yege yothe asanteni sana. Ni titagwo Wahu wa Karithi no tukorwo tukiraniria hamwe nawe Facebook Wahu wa Karithi, TikTok, YouTube, kundu guothe ukorwo ukilike no gifollow nigetha gaikuheaga updates ya show iria turikoragwo tugikurehera. Njitagwo Wahu. Have a good night. Gugutiga moko-ini ma Mwaura nigetha kumenyithia maria matinda magikuhariria thiini wa metha ya mohoro. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Legends get messy.